niliwapea kazi. Na hawa wazee wakasimamisha kazi zao na wakaenda wakafanya kazi niliyowaamuru. Na ninataka kuwaeleza ya kwamba yule mzee wa hili kanisa alikuwa amefungwa jela, alitoka siku ya Monday na ko hapa pamoja na sisi. Wacha na familia yake waje hapa, kwa sababu tulitumana na Mungu akatembea. Hawa wazee wakaongea huku na wakaongelesha mahali huyu mzee alikuwa amefungwa, na sasa huyu mzee amerudilia familia yake. Amen. Amerudia familia yake na ako hapa, kujeni hapa. Na mimi najua mtoto wake huyu amefurahi sana, kwa sababu alisema nareke gwire rwabake na ihi mothuri uyu ona wi mudurume na uri arata arume. Bwana asifiwe. Ona uri arata arume urarutirwo jera ni kihi. Ni kusimama kwenye mnara uone lile litakalo tendeka. Umefurahi? Unasikia aje? Mzuri. Baba alikuja? Ako wapi? Baba ako wapi? Ulikuwa umesema atolewe wapi? Jela. Na sasa alitoka. Mulipikia baba nini wakati alikuja? Mulipikia baba nini? Mama. Ulikuwa unaniombea, si ndio? Ulisema baba akitoka jela utaniombea. Sasa niombe. Mungu nakuomba. Wewe ni magalia bishop Ben Mafuta. Wala ana musu kumwangalia vibaya. Toa gani yako dusha mdomo na mnyozi. Huyu mtoto amewakataza kuniongelelea vibaya. Kwa hivyo kuanzia leo msiniongelelee vibaya. Mimi nitaona Yesu, kwa sababu maandiko yanasema nilikuwa jela hamkuja kuniona. Mimi alikuwa jela na nikaenda kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Wapi Mike? Amen. Lekeri umwen atwire oh winayo. Twire ori oraigwa. Ndira lack words. Ngala yakinya githungu. Ngoro yakwa ni ngenu na ndiracokia ngatho mwena, tondu ndirĩ na ciugo cia gũcokia, no kuga Ngai amũrathime, tondũ rĩu mũciĩ wakwa nĩ watuĩka complete. Ndikũrĩra rĩngĩ, no ndĩrire nĩ gĩkeno. Ngai witũ amũrathime, especially Bishop. Ngai akũrathime na agũtware kũraihu. Amen. Harĩa wandutire na kũrĩa ũnjĩkĩire ndingĩhota gũkũrĩha, no Ngai ũrĩa hoyaga, Ngai ũrĩa wandehire JCM arogũtũria, arokũrũĩrĩra, arokũnyita guoko nginya harĩa agagũkinyia. Ngai amũrathime mũno. Kanitha witũ wa JCM, wendo wanyu ndĩũngĩrĩte, ndingĩhota kũmũcokeria ngatho, no nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmũrathima. Gĩkundi gĩakwa kĩrĩa kĩanyitire guoko, Sisters of Compassion, rũgamai harĩa hothe mũrĩ, mũgoce Ngai, tondũ nĩ mũranyonirie wendo mũnene mũno. Niĩ rĩrĩa ndokire kanitha ĩno ndĩna maithori, Sisters of Compassion ndio hao wamesimama, nĩ manyitire guoko, marahota kũrĩra na niĩ, manete kĩande kĩao, na nĩkĩo ndĩ haha gũcokia ngatho. Ndĩ mũkenu na ndirĩ na ciugo cia kuga makĩria, no Ngai witũ amũrathimire. Amen. Mimi najua vile roho ya huyu mama inasikia. Alikuwa jela ameitishwa 1200 na hakuwa nazo, kwa sababu hakuwa hata na kazi, lakini hizo pesa mlichanga hapa na nikapatiana. Elias na nene wakaenda na wakasecure the release of this great man. Na huyu mzee ni mshirika wetu. Leo ni ndingĩtĩkĩrire mshirika wakwa aikare jera, ciana ciake irĩage thĩna. Nataka atusalimie na atwĩre au majera arareheire famĩlĩ yake kĩ.
Madani yarogo shwa kanida. Madani yarogo shwa. Niye ne kenete ne inywe. Jesu Kristo kuhe deli de aruto wakete. Daisi dira motu ata aruta ni. Noe de demo tuyete ala ata. Ne inywe le ukwe kahida modu anakoro ya hado. Na kakola kuwate. No asirika. No inywe ne motu yekete ala ata. Kwa madani yarogo shwa. Amen. Ni kugagai wambu ya tole ya mura adhimete. Na kana ya maudu inemanyo. Na kukikagi ya uru. Akamwetha ya midia. Kari uru usio. Mwathani ya rogo usio. Amen. Kahida kaka nidika kenda hira muno. Todo dana koro. Gieda. Muno narege dana kako kinya nila. No. Gaiwe ya kawake. Mahida make. Akinya kahida nila gire hira. Kuwa wega. Kana kuwa uru. Mwathani ya rogo usio. Amen. Nye. Na kake nila mutu miyo yoke wako wa hira. Todo analoga manani. Ore ya othi ya korire endari ya leto hacha manilie. Leto higane ile madhele ine maito. Ya leto faa mele ya asia na inya. Bishop mune kwe dauda adhi mele tona tu huko tuwa mwaru wa maito. Tuzi ya leto te faa mele ya adwana. Na asia lieto matikora kwa hoho. Leto kolete na madhele maike muno. Ni fafa gure doa mea kenana. Lohi dila maito wa kuire. Na mwaru wa maito dede te muno. Age akiora gwa kuri haikete gitigiro to na twa na brother yake ari guku ni igairire ndare na rio hindira makinyire gwitwo cukuru ndetirie kamugoda kau ni getha mathome to ni ndia thomete kuja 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 nimo kahoni ke ari ni geguka ni hau mwale wa maito athikitwo na kuri akaburi ka baba kare ni ndetirie na ndimere Todai guaru orang ni dah lama mungkin mana nanti ada hormir. Ada hormir ni environment itu agak kundi understand. Todu modal ni jatuh ni alah orang umum no. Nalegi orang kata tarik mutu yang mumu modal ni orang kosu. No Bishop Ben, ni korang tahu lalu model lawa kuah. Todu dalu tiri ukur mereka 2 6. Ni koru mereka ramu no. Orang ni ni dikan campaign dia 2013 ni okey kaya ti ni tuan naya nalaku kudu kita go allah ibot ke wajah. Na We na kenjua irato ni adole nyonete maumite kura ihuna ni getikia muthenya wakwa no gakinya na riu ni mukinyu muthani ya roho cho amen 2013 dadia kamugoda datwarire kahu ni gaka university kiria dare na gioke ni ngi ga support ni getha witu gutikana ge koro kuri uguo kaire tu gaka na konde ko gatu gata kama mie murwaru na ni gacera irwo ni githomo otore kahu ni gakwa karacera irwo hanini na ke ngai ni mamini ya murathimire akimwira na ge koro ri mucerere Utiri hidup kita atau kau juga turut atau kau lihat dia, orang akan mula wah ni nano yang lebih bokoro, atau itu orang mami juga, kakak ni lola kira kira kelas 7, kamu kau lihat tema gitu nanti kau hihi dia, no utara wahai, atau dia bishop puan, mudah dah muka ni ada tu siapa wahai, muda dia rogo so, no ni kena kira gaya ni bokoro siapa ni sosia tiga tu ide ni ni, no mudi ni mehaya gaya dia, orang mager kau kau kamera udah mana ni. Nimele kaku juria makia juria, oh mami todu ni adhikiru wako na hali. Hei, dada magera kia kumatari lija. Kile ya geato, mire todu ni meda kafuri kanyina. No, nani no, nyeda kakuna kafuri kafafa. Na mami nage abidile adhikuote muhoera kafuri kondo kogi. Na mugodosyo niye kire dede tia daisi diota hako gira. No, nejoe, odole ya kwe damo uje kire tu. Dede ya neda inira luwebo. No, dia hoti na ulutia kiri na mulako wa hali ya dale. No, nedake nire tonda asifu dream. Daho leto leboro ya tagokari ya tika amadhe na 2013. Na Ketua nyamuk tu gigi tu kaya ni juga, na lewe YouTube, na ni hari lewe polo itu aku, lewe na gua. Gololar gololo gitu mana kena liwari gitu, amu yo lewe ni wa meta gitu, koi tu lewe ni le meri le, madin ama na amu yo lo ma batalono tamaku, bingawa ya madani okin dayi dia di kau pandeli gitu aru. Hati dia mazani hata ne hote kuringa muyuro yonyume murimo wa madhi na thie murimo wa kugacira tondu ndurago na matanya juthiririo rorucio rwakwa no ngenete ndi gukurana no we wina mubango wakwa amen Aria mare murimbo riongi maikaraga megangarite mariaga magacirite na makanywa mahurukite mariganeirwo ni kuria ngime murimbo wa kurarira muragio roke nyuka ngima makomemeterere rucio Mwathani hotithia hotane hotithia ku hote kuringa muiyuro uyu nyume murimo wa mathina thie murimo wa kugaci tondu ndurago na matanya juthiririo rorucio rwakwa no ngenete ni gukurana no we wina mubango wakwa
Mwathani ya thithia nduweka niye karetiga kakama thi na ginye mwena wakugacira na meriria makihi Hotithia ndikariga nirwa kuria ngidigire raini-ini ndahuna nigetha ngitigie ngaririka na guteithio mwe Ngai witu kuma ũkĩhuma ũcio tũire ũrĩ wendi wakwa andũ matũre maiguanĩte mohanĩtio nĩ wendo wa ũrĩa ũtaroraga iruka mbarĩ itũrona bũrũri mũndũ akĩiguang'anie na thĩna koinĩka agĩthiĩ kũmũteithia Ngai witu Ngai ndagwĩta we ũgĩtuĩke njĩra ĩrĩa njega ya gĩtwari nĩguo rĩrĩa tũkumagara ũtuĩkage kĩmũrĩgi ningĩ ona rĩrĩa tũgũcera ũtũrũkage magũrũ maitũ ningĩ ona iũndũkĩro ritũ Ngai koro citũgacirie thayũ nĩngenete nĩ gũkorwo inyuĩ atĩ kĩbungo kĩu kiugaga atĩ rĩrĩa ndarĩ na ndatiringa mũrĩmo ũrĩa ndahũna ngaririkana gũteithio mwe na nĩma nĩmũratemire itemi rĩu Na niĩ mũtinjũĩ ona mũtirĩ andĩra citũ ona no ũkorwo gũtirĩ mũndũ wa itũra ritũ gũkũ no nĩ atĩ nĩmũrokire mũrongana na mũrarĩkia kũndeithia nĩ kuga Ngai wa muoyo mũrathime mũno Amen. Na tondũ Ngai nĩ ahete nyĩmbo ingĩ thutha ona nĩnjũĩ nĩ ngũka ndaheo rwĩmbo rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndakoragwo ngĩciria yũrĩa Njoroge Njoroge ũthiĩ agũteithie Sawa, thank you. Ĩtiguo. Ĩni. Ũthiĩ agũteithie. Nĩ nĩtũkuonana nake. Na ndũkarĩhio. Ĩĩ. Ũthiĩ wĩine bure. Thank you. Bwana asifiwe. Amen. Rĩu ndeto icio ciothe ũraheaga ũnjera. Rĩu ndĩraheaga Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrahoyaga Ngai aheire ibuku athamaki wa mbere inyanya mũhari wa 46. Unajua kuna kitu moja nataka niwafunze hapa. Whatever that you do good to people, it shall come back to you. Whatever you do bad to other people, one day it shall come back to you. Jikana mwathikĩrĩria mũthuri ũcio akĩaria. Oiga atigeirwo ciana nikio ndaita maithori tondu nanda atigeirwo ciana ithatu ni my sister atigeirwo ciana edirie igai riake nigetha atware uyu university unaitwa nani Wilson Kariuki ulisomea university gani munegere mike Machakos ulifanya course gani education umeajiriwa yes sasa unajipea chakula yes Na umesomeshwa na huyu? Yeah. Unajua aliuza shamba yake hana shamba sasa juu yako? Yes. Huyu ni sister yako? Au huyu ni wa sister yako? Oh, haya ni wa first born wenu. Na huyu anasomea wapi? Tamonegere eh? Mimi kwanza nitasema asanti mbele za Mungu nikiwa katika madhabahu haya. Nilipopigiwa simu na my brother akaniambia ya kuwa anko ametoka jera, mimi naishi Nyeri. Na yeye akanipigia leta, nikamwambia I feel nitrafatara guthie whether mutungatiri cio tukamwire ni thengio ni tondu wa giko kiu. Na ndacokia ngatho mununuga mite kigongona ini giki. Ngai wa mwe arotura kuririkanaga. Amen. Arotura kuhithaga. Amen. We na nyumba yaku kigongona giki kirokura gigutetagira. Amen. Kuria ngoma ingikara huka utoi kana uto utakumenya kana uwe Ngai arokinyaga mbere akaharagania mifango yothe ya mushukani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Na wandu akigongona giki githimaini giki munyotokagira gitikana huwe. Amen. Tunyotokagire haha ni tondu amuritwo ni Mwathani kuma matuini nie ni ngubuatagirira maybe TV ne dire dagya na hinda ria guka no ri nyo rira ri hinda ria Mwathani na ndaigwa ndikite muno muno no na inyu gu murahusikire gutuika kirathimo thini wa muturire wa mayanko Ngai uria wonaga thiri ni maundu maria murahoya thiri ni mutangihota kuga mbere ya andu arona ku kuhitharu muno na acokie mahoya ma thini wa ritwa ria Jesu Kristo Me I didn't manage to kusoma to that level Na ici nirio ndirang'ang'ana gwithomithia hapa pale ongiethaga uria nguona 1-2-3 ya muturire na nijui Ngai no aku no agwika wega ni tondu Ngai emwe na ni ugire atiriri bora twi muoyo we have a reason to thank God Amen. Na washukuru sana na Mungu awabariki kuna kitu nimejifunza sana hapa kuna kitu nimejifunza huyu compassion area ekire Niwe ragarurukanire erokera muteithia
oire ciana agithomithia tari na wiru ruwe university ne arike university aigwa no thomithiti uyu atoi nareka idemwire muhoyagire andu ariega tondu mundu uyu ni mundu mwega riu utaithie mutumio waku ni arakwirire heka undu arambiririe kaumete gukanitha nawe ngai aguteithie riu niki ureka tha ici mabe me mike kama uro uroya mike ni yako Vesiru tondu haria ndarutagira wira kuma hindira ndanyitirwo ndari na store ya Green Grocery na kuhindiroka na gakari ndakombaraga haha ndokaga na konge hinga ngionane karandehia goro muno ndoya kibanda ni hokiri andu magikombora next store ndo tori mundu ari mwega makinjira reke ngutigire chafisi he murigo guka undu kamiriri urutwo na ri ndiumbitwo ngoro ya kionuhu ngimanyitirira murigo guka no kirutoke fokora Okay, he was tall. Now, Rosini, I get your new come by the na and Safidi Kiamono here. Come on, I go get a tenant. Murigo, you know what you know what my gate and want to mirror the jera. Any good, I want to mirror the jera. No, Mugagato, I don't have to check if fake. No, no, walk it and I need voice. To the Kurigan, I had you handing in the bed in a Murigota and the city, Dikio and I again and I TR. So, you know, in a genuine. No, Wakuida Egawaku. Wakuida Egawaku. Who go near the Wagwe canoeke. Eh no jeke no we die guo eh no nya die haya waivo dongo make sure leo wale watu tunainulia maisha huyu mzee mumpange mutumia wake ni areko edie mukawa ni wakori ni twigire mutumia waku wira eh na ndirauga ngai bitwa murathime ni uramuteithia turateithania ona okoro ni turakoretwo ciana irare mucie ni turambire kuhora ngi matara hoteta ukoro me cukuru turamba kuma prepare no thaikire turokaga ni turahinguraga Na tu lazima na bera. Ugeheo bero ya guo no hote kwedi ya guo. No hote kwedi ya dana ruta bero sio. Na bimodu wekeo. Eh, ndiye ya dagera. Good. Aya. Uyu tutampea nguo. Bibi yake aendelee kupika mandazi. Naye huyu tumpe nguo. Patron. Ndiye mudu ni mudu mwela. Na ni mudu wekeo. Wapi Ken? Ken wa imara ne umoke omothe. Wapi Ken? Ajafika, aya. Muda tu weka chiko jega eke ginyaga kuwa. Na kuturaje kwa wogo ginyage katea. Ginyaga kuwa. Leuri, kwa mwena mutumi yako. Unajua huyu mzee ni founder member wa JCM. Yukura kwa winamba sigana, member number? Ukigwa mudu wi namba ini cia magana ini ni watene guku tondu uyu ni member 697 praise the name of the lord sasa kanisa simunikubalie tu nibadilisha hii maisha kabisa tuondoe huyu katika shida kabisa leo toro ndathikiriria na ndaigua ura kwanyu gwathire mwina mutumia waku Elia simama muthie mwethe muthuri uria muthie mwethe kuria broti ino eri Elias atawasaidia muende I think hiyo plot iko na hapa matu hapo mudhi mwethe plot hiyo kulieri igaire wedirio githomithia ciana cianyu monage kundu mangiinuka tondu mutikiri kwanyu Bishop Gugaga yakurathime muno tondu ithwe oroguwa muikarire ringi ciana ici nikoragwo ikibatara handu tungiereria na hindi iria mura ndeithire na ndirauma kuria haria turaikaraga handu na haha no notice aheirwo matuhete notice ya mweri wa ikumi no maratwirire ndauma maraugire bai mweri yo muicio tukorwo tumehereire no ndirera mutumia wako ngai ambagiriria undu othe wina mubango na ihinda riu atuhete niria tugucokeria ngatho tondu gutirä å ndå maumaga na thutha nekaga wega na å ru we akä enda å goci harä we tondå gå tirä kä ndå abatara harä ithuä
nguga ngai agutoririe thayu na nie ni njitikithie ni hara ndari nginya noga akinya tondu ndire mucere kuona ndi muoyo ngai amurathime inyuothe JCM yothe muture ngai amuthe na muime mutino mutikana kinye uru-ini na bishop ndu rege ikienda mutumia wakwa ni tukoretwo tukirikanira nake ni endaga guthie na nja na aria thie February mibango no riu hindi iria ndanyitirwo tukirikanira tondu ciana ititigwo iri nini ngimwira reke ambe atige anjeterere no ithu ni tukorwo tuiguithanirie no na riria turokire ndiramwirire nie no korwo ni ukundigira mucii no guikara na ciana nawe uthie ugathukume tondu ni tukoragwo twihokanite nake riu ndeguthie nja mukuruta wira guku mugacire na muthie mwake mwethe Elias muthie mwike sachi ni tugukunengera mundu uria waheire mugunda ucio ehaha ruiru agutware nginya broti-ini iyo muone maigua ni kuiriga maigua ni kurima muthie murime na ngai witu ni akumutheremia nona ni mwandehera nduma Mama Hansen kuja hapa ukiwa na Pastor Ngena. Asante Bishop kunitolea baba wangu jela na kanisa la JCM libarikiwe. Amen. Na Mungu aujua atakupeleka mbali. Amen. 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 Asante. Thank you. Asante. Tuelekeze mikono yetu tuombe hii familia. Na niletoe mafuta. Stangina. Kaito mahoere. Mwathani thaini wari twarea Jesu Kristo nitwa kurehera muci uyu wehererwo ni aciari ciana imwe ciao ikimatiga no magitigwo mohanitio ni wendo ngai wa matuini nitukwenda gucekiwa family ino kuma hari gicionoko nitwahinga njira ciothe cia gicionoko